Gikuyu-ini tene irio cia unduire ciarĩ mianga, mataha ma njahi na njugu na ingĩ nyingĩ, no muthi andu aingĩ nĩ monekanĩte gũtiganĩria mĩrĩre ya kĩũndũire. Mwanga ũkĩte gũkũ Africa tene mũno ũrehetwo nĩ andũ metagwo Portuguese kuma South America. No rĩu varieties icio cia tene na nĩcio andũ aingĩ marĩmaga cioyaga ta mĩaka ĩrĩ ũguo mũgũnda cingĩkagethwo. No Ituura-ini rĩa Mbombo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragua kaunti ya Murang'a, nikuo Maiko Mũrĩgĩ anjĩrĩirie ũrĩmi wa mĩanga, akiuga atĩ muoroto mũnene nĩ mweke ũrĩa onete harĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri kĩgiĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahũna. Tũtihotaga kwĩhũnia na nĩkĩo wĩiguaga mahinda makinya gũkerwo kwĩna ng'aragu, na ũndũ ũmwe kana gĩtũmi kĩmwe gĩtũkinyagia hau nĩ gũkorwo tũkoragwo tũtegemeire mĩmera mĩnini mũno mbembe ĩta irio citũ. Gũcera mũgũnda-inĩ gwake ũrĩa nĩ wa ĩka ithano, turakora mĩanga ĩrurĩtie mathangũ o wega na kũrehe mwĩhoko mũnene kũrĩ Mũrĩgĩ atĩ magetha marĩa atanyĩte haha nĩ magakinyanĩra na rĩ gũkwaga tũtarĩria kĩhumo gĩa kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. No nyende gũcokeria thirikari ngatho mũno nĩ ũndũ wa rĩciria yũkĩte naguo rĩretwo blending policy. Kũu nĩ kuga atĩ mĩtu yothe ya ngano kana mĩtu ya mbembe ya cabaci kana ya ngima ĩrĩa ĩrathondekerwo Kenya ĩgakoragwo ĩna kĩwango kĩa 15 harĩ igana 15% ya mũtu either kuma kwĩ mwanga kana kuma kwĩ mũhĩa nĩguo sorghum kana kuma kwĩ mwere nĩguo millet. Na ĩyo gũkũ tikuo policy ĩrĩ ya mbere. Ũngĩthiĩ ta bũrũri ta Ghana kana Nigeria nĩ makoragwo na policy teyo. Ngĩona he bata wa twĩke kĩndũ gĩtagwo crop diversification, tũgerie kwandandũra mĩmera ĩrĩa tũrarĩma. Mũri wa mĩanga naguo ũrĩ ngumo ta ndegwa ndũi kumana na thumu waguo, Mũrĩgĩ agĩtarĩria makiria. Njĩra njega mũno ya kũruta cyanide harĩ mwanga nĩ gũ-process mwanga. Cyanide ĩyo ĩkoragwo ĩhana ta gas, nĩ ta rĩera. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waumithia mwanga waku, wacoka waũthĩa ũtuĩke mũtu, wĩna ũma igana kwa igana atĩ nĩ waruta cyanide yothe kuma kwĩ mwanga na ndũngĩtuĩka thumu harĩ mũndũ. Mĩanga ĩno yarĩkia kũgethwo kuma gũkũ mũgũnda ĩcokaga ĩgatwarwo gĩthĩi kũrĩa mwena wa Mũthithi kũrĩa ithondekagwo mũtu o gwata irio cia ng'ombe. Itĩna rĩnini kuma mũgũnda-inĩ wa Mũrĩgĩ tũgakora mĩanga yaraganĩtio gũkũ nĩguo yũmithio kũhũthĩra ũrugarĩ wa riũa thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya maratathi mbere ya gũcoka kumithio na thitima na gũthĩo. Kaingĩ twendagĩria andũ arĩa marathiĩ gũthondeka mĩtu ĩrĩa ĩtagwo assorted flours. Ta mĩtu ya ũcũrũ nĩ gũtukanio ĩtukanagio maũndũ maingĩ, okorwo nginya nĩ irio cia ng'ombe no citukanagio maũndũ maingĩ, koguo acio nĩo twendagĩria. Nĩ mũtu wĩna mahũthĩro maingĩ kũnana makĩria harĩ kuongerera arũme hinya. Thoko ya mĩanga ĩkĩnyita thing'a o wega. Rĩtana rĩnene yarĩ kũrĩ thirikari kũgathĩka mawatho ta maya marĩa marahotithia bũrũri kwĩhũnia na irio. Angĩkorwo tũtikũhota kwĩhũnia rĩ, twage kũndũ tũngĩgũra irio. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Tugaga kũhũna kana kwĩhũnia nĩyo human right ya mbere. Muthia ngima, cabaci ona kana ũcũrũ ikiuma mũtu-inĩ wa mĩanga ũrĩa ũratuĩka ũrĩ na kĩguni kĩnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mboi Mwangi wa Wokabi.